Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya urimi Paulo naugĩte thirikari ĩrĩ na mĩbango mĩega harĩ arĩmi hamwe na arĩithia a mahiũ, akĩũria arĩmi kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo kũgunĩka na umithio makĩria harĩ ũrĩmi wao. Rono agĩtũgĩria thirikari ya kaunti ya Narok nĩ kũhingũra cienderio cia kũiga irio nyũmũ makĩria mĩena ĩrĩa kũrĩmagwo na njĩra nene. Saidiane pamoja kwa sababu tayari tumejipanga kitete, tumeshikana pamoja the two governments to make sure that we deliver matters agriculture and livestock in this country on time and in style, so that we address the problem of food security like Enusai, Kirindoi, Narok and Kilgoris, and the last mile distribution center at Angata Barakoi. O akiuga nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũrĩa arĩmi marĩamũkagĩra marĩhi ma magetha mao na ihenya, makĩrĩra arĩmi kũmethera thoko njega cia kwendia mahiũ, kuona mabũrũri ma nanja kwĩna thoko njega cia kwendia nyama. Wamepata haki yao, wamepata pesa inavyotakikana na vile vile wamelipwa wakati inavyotakikana. And everywhere you go in the world they need meat, and pastoralists can do that better in Kenya. So the program is to make sure that we are able to get clean meat from Kenya and also get proper market for our Kenyan meat. Rono akĩrĩra arĩmi a mwena ũyũ kũgacĩrithio barabara cia mwena ũyũ nĩguo kũhũthia mĩgendere rĩrĩa arĩmi maraumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ na ũndũ ũmwe gũthiĩ thoko-inĩ itiganĩte. As we move in that space, we have restructured our loan system so that each of the counties have loans specific to their value chain. Gavana Patrick Ole Ntutu na munini wake Tamarinyo Koech makiuga ũnyitanĩri wao na thirikari nene nĩ ũtũmĩte arĩmi magunĩke na njĩra nene kũrĩa o mwaka nĩ marĩkoragwo na kĩonania kĩa ũrĩmi ta gĩkĩ. Kushukuru serikali yetu kuu kupitia Ministry ya Agriculture kwa sababu ya zile fertilizers ambayo tumepata, kupunguza kwa bei imesaidia mno wakulima wengi hapa Narok. What NAFCDB have done in the ground, they have trained our farmers, they have grouped our farmers, and they now have the skills to drive their business and their work in the villages that we have in the great county of Narok. Ole Ntutu thutha ũcio nĩ araneanire ceki cia mirioni 750 kũrĩ arĩmi arĩa marĩmaga me hamwe ta ikundi na arĩa marĩmaga ĩka nyingĩ cia mĩgũnda. Peana checks worth about 752 million shillings kwa wakulima wetu ambayo wako hapa. Na leo PS wakaaji wa Narok, hiyo ni kasi ama ni siasa? Wapi makofi tushangilie. Kuringana PS Rono augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marĩrĩhagwo magetha mao kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.